Karibu muthikiriria wakwa guko ni gwake ku entertainment media na ni ngatho ni gukorwo ukionera video shito angikorwo ndu subscribe tena go request o subscribe na ona wekira on ka notification bell hede cio the tu ino horo mweru urikoragwo uri wa mbere kumenyithio muthe Kîengei kana guka wa Nairobi uria ni pastor Ben wa kanitha wa AIPCA reu ni ahingukite na kwaria Ndeto ngeni itaroikaine cia muini wari ngumo na nyimbo cia kugoca Ngai uria ukoretwo acokete na thutha muno muturiria-ini wake na kuoneka atekuruta nyimbo gwa kahinda karaihu muthe Kîengei akiaria ciegie muini ucio uikaine ta Dennis Mûtara uria wonekaga hihi tateanirio ni aini aria angi na makiria muno hindi iria magire kurugama nake hindi ya gikuo na macakaya maithe wake na muthe Kîengei kana Pastor Ben aritie ategwitigira na kuga ona kurumwo gutiramumakia na hau niho augite ati Dennis Mûtara ni aumire hari ukristiano na kwiingirania na kiama kia gwatandai kiria kiugaga ati kifuataga mitugo na unduire wa ugikuyu na gukorwo andu acio magichokerera mitugo mitiganirie ya gitene na hau niho muthe Kîengei aritie na kuga anerwo ni athuire Dennis Mûtara haria eteteire na kuga anahe Dennis Mûtara page yake acharie uteithio na hau niho mamuheire besha na makimugurira ngari na Kîengei ni athiete na mbere na kuga ati Dennis Mûtara ni aingiranirie na unyui wa njohi na kuingira kiama kia gwatandai na nikio atoraga akuete muthigi na hau akauga ati Dennis aige muthigi ucio thi na akue Jesu uria ainagira tene riria ari na riri acokerere Ngai ucio wa murathimite na Kîengei akiaria Ndeto iyo ni atumite karangu wa muraya uria ni muratawe aria na Dennis Mûtara na kumukinyiria ndumiriri iyo na andu ni metereire na njira nene na nigetha mamenye uhoro wa muini medete Dennis Mûtara ni ngatho ni kwionera video cia Kikuyu Entertainment Media.